Thaicioguo nĩ thaa magatigĩrĩrĩka mĩrongo ĩrĩ na ithano ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mweri-inĩ wa June tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũndũ no ũmwe ũndũ nĩ ũrĩa ũronekanire bũrũri wĩ wothe mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa Gen Z maroimĩrĩte barabara-inĩ maroigaga atĩ marenda kumĩra barabara nĩgetha makorwo na kĩririkano kĩa arũ nao ta 60 arĩa moragirwo nĩ borithi kana moragirwo na njĩra itiganĩte hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte maandamano-inĩ ma mwaka mũhituku. Macio nĩ maandamano marĩa moimĩrĩte nĩ ũndũ wa kuga nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti marĩa thirikari yarehaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũthũka mũno, mbunge nĩ yacokire kũingĩrwo na maũndũ mangĩ magĩkĩka, no naguo mumo nĩ wacokire kũrĩha ngarama nene mũno tondũ andũ ta 60 nĩ moragirwo mũthenya wa ira. Kĩrarĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma maũndũ macio mekĩke, no rĩngĩ maũndũ ti kwagĩra maragerire, maũndũ nĩ gũthũka na marathũkanire. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩririkana maũndũ maya mothe ĩkoiga Black Wednesday. Ngathĩti ĩno ĩrauga mũthenya wa ira ũrahana ta mũthenya wa gatatũ gatuku, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma yuge atĩ ĩrarĩ kana kũrarĩ mũthenya wa gatatũ gatuku. Andũ 9 nĩ maroragirwo, matanyihire 9 nĩ maroragirwo kũndũ gũtiganĩte, na andũ angĩ 400 nĩ maracokire gũtigwo mena nguraro njũru mũno. Ceceni 3 cia TV nacio nĩ irahoreirio mĩtambo tondũ thirikari ndĩrendaga maũndũ ma maandamano makorwo makĩonanio. Maya nĩ maandamano mararĩ thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 27, kaunti 27 maũndũ marorogomete ceni nĩ ũndũ wa maandamano. Biacara nĩ iracokire kuona thĩna mũno tondũ kũingĩ nĩ biacara iraiyagwo vengi, nĩ kũratuĩkaga nĩ iracemagwo nduka nene cia supermarket ona mawatuka ma andũ kĩũmbe. Wabici cia gĩthirikari kũndũ kũmwe nacio nĩ iracokire kũhithũkĩrwo na iracoka kũmundio mwaki. Kũmwe nĩ kũratuĩka atĩ nginya borithi nĩ iracokire kũhithũkĩrwo na iracoka kũgerwo ngero ta ĩno. Ngathĩti nayo ya The Standard ĩroiga rogue regime, na ngathĩti ĩno nĩ kuga ĩroiga atĩ ĩno nĩ thirikari ĩregenyũkĩte, nĩ thirikari ĩtarenda gũthikĩrĩria mũingĩ. Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra andũ kaĩ twarie nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mathũkĩtie bũrũri ũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũtuithanio. No handũ ha thirikari ĩno gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ, ĩno nĩ thirikari ĩcirĩtie mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio na njĩra ya kũrutĩrwo mĩcinga na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ mathũkĩte ũguo tondũ thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ thirikari ĩtendaga kwĩrwo, na nĩ thirikari ĩtĩkĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ndwĩra kĩhoto gĩa kwĩyaria. Harĩa rĩu tũkinyĩte nĩ handũ horu mũno, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ handũ ha thirikari ĩno gũkorwo ĩikarĩte thĩ na kwĩra mũingĩ ũkai twaranĩrie, handũ ha gũthikĩrĩria mũingĩ, thirikari ĩronire wega mũthenya wa ira kaba ĩirigĩre na thĩgĩngĩ ya ngunyo ta thĩgĩngĩ ĩrĩa yakoragwo thĩinĩ wa concentration camps iria ciarĩ cia hĩndĩ ya hitler iria ciĩtagwo cia Nazi. Ũguo nĩguo maũndũ marĩa onekanĩte. Barabara ya gũthiĩ State House nĩ ĩrarigicĩirio na thĩgĩngĩ ĩno ya ngunyo, o ũndũ ũmwe na barabara ya gũthiĩ kũrĩa mbunge. Ngathĩti ĩno rega ĩno nĩ thirikari ĩtaramenya ũrĩa maũndũ mahana, nĩ thirikari ĩtarakũra na mahinda, nakĩo ngathĩti ya The Standard ĩramĩta rogue regime. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga back to the dark days. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ tũcokete kana nĩ tũgĩte na njoko ya mahinda marĩa marĩho ma nduma, na ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ nĩ mathire na mbere na gũthũka mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ matanyihĩire na nĩ mararathirwo na maroragwo, na ngĩkĩhĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ mena mathĩna maingĩ na andũ me hatĩka-inĩ tondũ mena nguraro cia rithathi. Nĩ kũrarĩ na mathĩna kũndũ gũtiganĩte, kaunti itanyihĩire 20 nĩ kũracokire kũgĩa na ndengeranio na mbara nditũ. Bũrũri wothe ũrahanĩte ta bũrũri ũrũgamĩtio nĩ maandamano maya ma mũthenya wa ira ma Gen Z. Twakinyire haha atĩa? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Koguo maũndũ maikaire ũguo ngathĩti-inĩ, na ndeto no imwe ngathĩti ciothe irarĩria horo wa maũndũ ma mũthenya wa ira. Koguo no tũgĩthome ngathĩti ya The Standard twambĩrĩrie na rũgano rũrũ rũrĩa rũhetwo ritũ kuma karatathi ka mbere gagathiĩ maũndũ magagĩkorwo matambũrũkĩtio thĩinĩ wa page cia mbere ta 10 gũcia gũtirĩ ũndũ ũngĩ we ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũthenya wa ira o rĩngĩ mathũgũta ma mũingĩ nĩ mareyonanirie na maracoka kwĩyonia na njĩra nene wega. Youth ya Gen Z nĩ maroimĩrĩte barabara mbere, maroimĩrĩte matarĩ na ũru, marendaga o kũririkana aruna arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kahinda ta gaka mwaka mũthiru. Na no nginya kũngĩracokire kũgĩa na nditimũrano nene tondũ ririkane borithi matirendaga youth moimĩre. Borithi nĩ maroigĩte atĩ maandamano maya matigwĩtĩkĩrio. Borithi nĩ maracokire gũikia mĩkebe ta ngĩtarĩka ya tear gas na maracoka kũhũra marithathi magana na magana, na niho haha haracoka gũtuĩka andũ kĩhĩri nĩ mararathirwo, angĩ nĩ gũkua marakuire, na andũ ta magana maigana ũna nao magagĩtigwo mena nguraro cia rithathi. Haha niho haragĩcokire gũthũka mũno. Mũthenya wa ira nĩ mũthenya ũronanĩtie atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna guoya mũnene mũno, na ũyũ nĩ guoya wa gũkĩrĩrwo na guoya wa ũregani, na kũratuĩka ona thirikari ĩno ĩna guoya ũcio ũrĩa ũkoretwo ũkĩyonania. Mũthenya wa ira ningĩ nĩ ĩracokire kuona wega harĩa maũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũka na mathũke biũ tondũ namba iria iroimĩrĩte barabara-inĩ nĩ namba cia kũmakania. Gen Z
aria mena nguraro kuratuika amwe mena nguraro njuru muno nao ni magana naya ni andu aria macokaga gutuika ni matorio ni nguraro na magacoka guthinikana koguo na tukiuga ati andu aria moragitwo ni andu tacio ndagweta anana kenda ni kuri andu aingi macokaga gutorio ni nguraro thutha-ini nao magacoka gutuika ni mathinikana mwiritu umwe gathiti ni rataririo uria rahurireirio mukebe watia ngathi kanua-ini gake mukebe warathukio rokirwo muguthite kanua na mwiritu uyu ni kuratuika onake ndari handu hega mwanake onge nake ni aroete mukebe watia ngaci nigetha acokerie borithi aroete mukebe uyu githia na mbere na gutheruka nake uyu ni aracokire kugia na nguraro njuru muno ciara ciake na moko make tondu mukebe ucio ni uracokire kurathukira o moko-ini make uratuthukira moko-ini make Nairobi gatagati kurahana gatari kiharo kia bara guku kuratindire na maundu me magigi gutirari mihango ya kawaida ya biashara na rithathi guku Nairobi iratindire ikirira borithi ni undu wa kumenya wega ati Gen Z ni ruciaro rutangiheka ndeto marokirite tene na kuratuika ni maracokete kurura barabara mathaa o ma kiroko na barabara ya guthie State House na barabara ino ya guthie bunge ni iracokete gwikirwo thigigi iria tureta ya ngunyo kana thigigi tunyui no bara cia Gen Z kuratuika ni iratwarirwo nginyagia haria borithi marambite nyambo ici cia thigigi ino ya ngunyo mubango wa Gen Z urari ati ni meguthie nginya kule State House maroigaga marenda guthie State House mari agenia President William Ruto amwe ni maroigaga marenda guthie guku nigetha mamuruturure wabici-ini angi maroigaga marenda guthie kumugeithia borithi na honge ciothe cia ugitiri ngathiti ino roiga aya ni andu maraihurite maida ngathiti ino roiga ati honge cia ugitiri irari thiini wa kiria gitagwo panic mode na haha ni handu haronekania atiri na itheru maandamano-ini ma mwaka muthiru Gen Z zuririkane ni mathire nginya kuria bunge na mubango rita riri Gen Z maroigaga marenda kuingira nginya kuria State House no menye aya ni andu matari na itheru oro na hanini tondu ni maranyitite njira ino ya guthie State House na ni marathire nginya State House Girls School ino ni high school mita nyinyi muno kuma thingira-ini wa iregi aya ni andu maronania itanya nima rirari ria guthie nginya kuri thingira-ini wa iregi angiko ni marakinyite nginya State House Girls na giki ni kiundu kironania haria mathuguta ma muingi makinyite haha ni handu ugwati handu haronania ati guoya wa andu riu ni wambiriirie guthira ona kwina ugwati wa gutuika ati ni marahurirerio marithathi Minister wa Interior Kipchumba Murkomen we arakinyite wabici-ini thaa 11 cia rucini thutha-ini minister ni aroimite wabici na aroneka agithie na maguru barabara-ini ya kuria bunge na ino irari ndumiriri ya no mukuma kwe minister arageragia kuonania ati Nairobi maundu mothe mesa warageragia kuonania borithi mewira-ini na maundu mothe ni meguthie na mbere o ta mutugo kana muthenya uguikorwo uhana muthenya wa kawaida uyu Murkomen ni uririkane niwe werite borithi matikonanie tha oro na hanini na muingi muthenya wa iyo niguo igite erite borithi mehande na macoke mang'ethanire na muingi uria kwagiriire na akimera guthiururuka barabara-ini kana andu aria mangikorwo mena muriungu barabara-ini amwe ti andu ega aya ni andu aria metagwo criminals nikio aroimirite guthiururuka barabara-ini rucini rwa tene nigetha akorwo agithie na mbere na kuruta ndumiriri ati andu aria mekumira mirurungano-ini andu aya ni megwikirwo making'ethanirwo nao wega no uririkane Gen Z matiumagira barabara-ini rucini ruru rwa tene Gen Z maracokire kumira mathaa mangi mathiaga na maroimirite me ngiri magana na kuratuika moimira ona borithi tinetikia tondu na beno irari na banene muno minister akiuga borithi matikonanie tha aroigaga ati andu aria mabati gukorwo makioerwo ikinya na aria mabati gukorwo making'etherwo ni borithi ni andu aria eretaga ekinaĩ kana aria eretaga criminals na no wicirie hihi minister akiuga criminals aroigaga andu aria mathiaga maandamano maundu-ini ma gwika naĩ ta maundu ma wici no uria gukoretwo gukioneka hihi ona muingi urarurunganaga thirikari ino ya President William Ruto ni ikoretwo ikiuga andu aria mararurungana onao ni criminals uririkane President William Ruto he hindi oigite arurungani ametite organized criminals koguo minister akiuga borithi mang'ethanire na criminals no ko minister aroigaga nginya andu aria me mirurungano-ini onao no ko ni waretaga criminals guoya wa thirikari wathie muno kuracungireirio na kuhingwo gwa ceceni ithatu cia TV NTV KTN odome na ceceni ya K24 gwicire nginya Kameme TV ciothe ni irahingitwo na giki ni kiundu kirekitwo ati tondu ceceni ici ni ironanagia uria maandamano marathiaga na mbere mbere ya ruhonge rwa CA kana Communications Authority ni rurambite kuruta mukana ati ceceni ici itigithie utangathi wigie maandamano matirendaga kiundu oro giothe kigi maandamano gikorwo gikionanio no kambuni ya the Standard kambuni nyandiki ngathiti ino yo ni irang'athirie na iroiga no iguthie na mbere na matangatho macio na kambuni ino ni iroigite ati mwerekera wa CA ni mugaru wa section 33 na section 34 ya gatiba ya bururi
ici nĩ icibao cia gatiba iria igitĩrĩte wĩyathi wa nyũmba cia mohoro na wĩyathi wa ũkinyanĩria. Standard nĩ ĩroigĩte atĩ Communications Authority ndĩ na hinya wa kũgiria ihoto cia gatiba, na nyũmba ĩno ya mohoro nĩ ĩroigire nĩ ĩgũthitanga andũ o wothe kana nĩ ĩgũthitanga ũndũ o wothe ũngĩkwo wa kũmahoreria mĩtambo, no na gũtariĩ ũguo mĩtambo ĩyo nĩ ĩracokire kũhorio. Kũrakinyĩra handũ nginya borithi marambĩrĩria kũhũra arigitani arĩa marehothete ũrigitani-inĩ kana ũheani-inĩ wa first aid. Nĩ kũrĩ arigitani makoretwo makĩrutĩra nĩgetha makorwo makĩrigita andũ arĩa magĩa nguraro hĩndĩ ya maandamano, no naya nĩ marambĩrĩirie kũhũrwo nĩ borithi. Ona kũrĩ o ũguo borithi arĩa mararĩ CBD ngathĩti ĩno rĩga nĩ marageretie kwĩnyitia nĩ ũndũ wa kũmenya me kĩmũrĩ-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrehetwo nĩ njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ borithi ica ikuhĩ. Nĩ ũkũririkana Albert Ojwang, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie maũndũ na gĩkarehe mathũgũta ma mũingĩ nĩ gũtuĩka oragirwo arĩ moko-inĩ ma borithi. No gwathianga ngathĩti ĩno rĩga nĩrĩo borithi marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ. Mbere nĩ marageretie gũikia tear gas, maramba kũhũra rithathi cia mĩbira, no gwathianga nĩ marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ. Arũrũngani nao kũratuĩka nĩ maraikagia mahiga na namba ya andũ arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Namba ĩno ĩrarĩ nene mũno atĩ borithi nĩ marakinyaga handũ makoneka nĩ mahotereirio. Kũngĩ nduka nĩ iratuirwo na iracoka iraiywo, na mũno maya nĩ maũndũ maronekanire kũndũ gũtiganĩte, no nĩ maracokire kwĩhĩrĩria gũkũ gatagatĩ ka Nairobi. Ona he hĩndĩ mũborithi mũtumia nake aronekanire akĩhũrwo, no arũrũngani arĩa angĩ nĩ maracokire kũmateithĩrĩria. Na ngathĩti ĩno roiga aingĩ arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ti andũ mararĩ na mbara, no gũtirakĩagire namba nini ya andũ arĩa marokĩte mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩkinaĩ. Aingĩ nĩ arĩa mararĩ na biringi na magagĩcoka magakua mĩcuba ya maĩ na bendera cia bũrũri. Aingĩ nĩ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩiguĩkana, nĩ marageragia kũina nyĩmbo cia gũtũma ndũmĩrĩri ciao. Gũkũ Nairobi maandamano marambĩtie Central Police Station kũrĩa Albert Ojwang oragĩirwo. Haha nĩho andũ mararĩ na mararĩ me magana na marakinyire handũ marambĩrĩria kũina kana marambĩrĩria na kũina rwĩmbo rwa kĩbũrũri, marambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa national anthem, na maracokerera nyĩmbo cia kuga atĩ matirenda President William Ruto he rwĩmbo rũkoretwo rũkĩinwo mũno rwa Ruto must go. Rwĩmbo rũu nĩ maracokire kũrũina. Ũndũ-inĩ wa mwanya, arũrũngani aya mathiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central ona matirarĩ na mbara na borithi, na nĩ maronekaga makĩingĩrana na kwaria na borithi arĩa marakorete ihingo-inĩ marangĩrĩte ceceni ĩno ya borithi. No namba ici cia arũrũngani nĩ irathire na mbere na kũingĩha. Mathaa ma mĩaraho magĩkinya, arũrũngani mararĩ makiri na makiri. Gen Z aya nĩ andũ mekĩranaga mĩaki nenda-inĩ na rita rĩrĩ nĩ marahũthagĩra hashtag ĩrĩa ĩretagwo serial numbers, kuga atĩ mabatiĩ gũkorwo makiumĩra me magana. Thaa thita nĩ maraigĩte othe atĩ o mũndũ harĩa arĩ arũgame aine rwĩmbo rwa kĩbũrũri ĩrĩa ĩtagwo national anthem, na nĩ kũratuĩka mathaa macio ma thaa thita makinya, kũndũ kũingĩ rwĩmbo rũrũ rwa kĩbũrũri rũraiguĩkĩra rũkĩinwo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ marathiĩ na mbere na gũtaranĩria makĩhũthĩra nenda ici cia ũkinyanĩria. Gen Z nĩ mareranĩte makorwo mena ingĩ, na ndoiga hashtag maroiga serial numbers, mareranĩte makorwo marĩ aingĩ mũno nĩgetha matigaticwo nĩ njangiri iria kũĩkaine atĩ nĩ irakomboretwo. Nĩ gũkoretwo na riboti atĩ njangiri nĩ irareketio na igakomborwo nĩgetha ciũke gũthararia na gũtharĩkĩra andũ arĩa me mĩrũrũngano-inĩ. Gen Z nĩkĩo maroigaga makorwo marĩ aingĩ nĩgetha matigatorio nĩ njangiri icio cia kũrĩhwo. Na nĩma ũyũ nĩ ũndũ ũronekanire atĩ nĩ ũrakinyanĩire na noguo kũragĩthire. Riboti nĩ roiga atĩ nĩma njangiri nĩ irakomboretwo na ikarekio, no macangiri maya ona nĩ maracokire gũcũthĩrĩria, marona namba ya andũ arĩa mararĩ barabara, namba ya Gen Z ĩrarĩ nene mũno, koguo macangiri maracoka gwĩtigĩra na maraikara marĩ o haraya ona marĩhĩtwo na makerwo mang'ethanĩre na arũrũngani. Namba nĩ ikinyaga handũ ũkona ndũngĩhota gũticana na andũ ta acio. Gen Z kũratuĩka o nĩ mararĩ na thayũ mũno kũndũ kũingĩ, na nĩ maronekaga makĩhũra ona mũndũ wothe ũranyitĩkaga akĩiya andũ kana hihi ona gũkĩiya nduka. Andũ acio nĩ marahũragwo nĩ Gen Z. Tũrĩ o hau. Akenya nĩ meyarĩtie na njĩra nene makiuga atĩ bũrũri ũyũ ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa ira kĩrarĩ kĩririkano kĩa harĩa maũndũ maya mothe mambĩrĩirie. Ũririkane ndeto icio ciambĩrĩirie mwaka mũtheru, na ndeto icio ciambĩrĩirie nĩ Akenya kũigua nĩ matindĩkirwo mũno na mageria kwĩyaria matirathikĩrĩrio nĩ thirikari. Maũndũ maya mambĩrĩirie na mũtaratara wa magoti mũtarando ũrĩa wĩtagwo wa finance bill, na maũndũ maya magĩcoka gũthũka tondũ andũ arĩa me thirikari-inĩ handũ ha gũthikĩrĩria mũingĩ maragia na njĩra ya kũnyũrũria mũingĩ na makera mũingĩ ona weyaria maũndũ megũikara ũrĩa thirikari ĩkuga na ũrĩa thirikari ĩkwenda. Nĩkĩo andũ macokire kumĩra barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩiguĩka, na moimĩra barabara-inĩ nĩ macokire kũragwo na njĩra nene mũno. Koguo mũthenya wa ira gĩkĩ kĩnarĩ kĩririkano kĩa harĩa maũndũ macokire gũtuĩka nĩ mathũkĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ 60 macokire kũragwo. Kĩririkano kĩa mũthenya wa ira kĩnarĩ gĩa haha, andũ aya 60 macokire gũtuĩka nĩ moragĩrwo. No mũthenya wa ira
Gen Z aingĩ makĩyaria nĩ maroigĩte atĩ nĩ manogete mũno nĩ President William Ruto kwaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa oigĩte nĩ ekũrũmbũiya maũndũ ta ma ngarama ya mũtũrĩre. Maũndũ macio President William Ruto agĩthurwo oigĩte atĩ nĩ maũndũ ekũrũmbũiya ona mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z nĩ oigire maũndũ maya nĩ ekũrũmbũiya, na no maragwetaga maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthũka ta maũndũ megiĩ njũragano cia borithi. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka oro mũthenya. Oho President nĩ ũkũririkana nĩ eranĩire ciĩranĩro ingĩ nyingĩ mũno iria nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciahingio. Maya nĩmo maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kwagagia na mũno kũng'ũrĩkia mũingĩ. Mũndũ ũmwe narĩ mũrũrũngano-inĩ nĩ aroigaga we ũrĩa okĩrĩte tene nĩgetha agathure President William Ruto na athiĩte gũthura President William Ruto nĩ gũkorwo Ruto nĩ amwĩrĩte atĩ nĩ akamwĩkĩra mbeca mũhuko. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga arĩkĩtie nginya university na akoiga mũthenya wa ũmũthĩ handũ ha gwĩkĩrwo mbeca mũhuko nĩ gũthĩna athĩnĩte na maũndũ matironeka kamekwagĩra na ihenya. Oho nĩ aroiga atĩ President nĩ athũkĩtie economy ya bũrũri wa Kenya, koguo na kũrĩa arathiĩ gwetha wĩra mũndũ ũyũ nĩ aroiga ndangĩona wĩra tondũ uchumi no gũthũka ũrathũka. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ William Ruto nĩ oigĩte njũragano nĩ ikũninwo, no mũndũ nĩ aroiga mũthenya wa ũmũthĩ borithi marathĩnja andũ ũguo ta mbũri na borithi aya oragani gũkoneka nĩ ta maragitĩrwo nĩ thirikari. Borithi arĩa mareka maũndũ maya ma njũragano gũkoneka gũtirĩ ũndũ marekwo, kĩhoto gĩtirakinyĩrĩka. Ũyũ akoiga nĩkĩo ararĩ maandamano-inĩ mũthenya wa ira nĩ kũigua maũndũ nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Maandamano ma ira to Nairobi mararĩ maya nĩ maandamano maronirwo kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ kũratuĩka biacara itinathiĩ na mbere. Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa atongoria arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ, no Kalonzo aroimĩrĩte hanini no oimĩra barabara-inĩ nĩ aroigĩte atĩ we nĩ oĩ kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie mumo wa Gen Z. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ Gen Z nĩ arakaru tondũ mwaka mũthiru nĩ moimĩrĩte barabara-inĩ nĩgetha mathikĩrĩrio nĩ thirikari, na handũ ha gũthikĩrĩrio nĩ kũragwo moragirwo oro ũguo tarĩ njagiri. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ arĩa magerire ciana ici ngero ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ikinya marĩ moerwo na ciĩranĩro ciothe cia gĩthirikari icokete gũtuĩka nĩ ciĩranĩro cia maheni. Kalonzo nĩ arerete Gen Z matikagũre guoya na menderio na kamera meyũmie na koiga marakara ma Gen Z matingĩrĩ harĩa makinyĩte korwo thirikari ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma gũtũma mathogota maya makorwo makĩongerereka. Kalonzo nĩ aragathĩrĩirie mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa kũmũrĩka thirikari. Mabarothi a mabũrũri matanyihĩire 13 nĩ mararutĩte ndũmĩrĩri ya kuga thirikari ĩrekererie maandamano makorwo me ma thayũ. Na Kalonzo aroiga ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ ũyũ ti ũhoro bũrũri ũngĩũka kuga atĩ nĩ ũhoro waguo wĩ wika. Aroigire maũndũ ma human rights, maũndũ megiĩ ihoto cia mũndũ maya nĩ maũndũ universal na nokĩo mabarothi a mabũrũri mangĩ makoretwo makĩingĩrĩra maũndũ maya nĩ kuona bũrũri wa Kenya ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. David Maraga onake nĩ aroimĩrĩte barabara-inĩ na aroneka hamwe na Gen Z na nĩ ũmwe wa arĩa marahũrĩtwo na tear gas. Maraga thutha-inĩ nĩ aroigĩte atĩ mwarahũko wa Gen Z arawĩtire third liberation kana hihi nĩ mwarahũko wa gũkombora bũrũri wa Kenya rita rĩa gatatũ. Eugene Wamalwa onake nĩ aroimĩrĩte barabara-inĩ na akĩroiga atĩ jeshi ĩraigĩtwo ĩcemba kũrĩa Nyayo Stadium na koria nĩkĩ kĩngĩtũma bũrũri wa Kenya kana President William Ruto akorwo akĩenda kũrekanĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrenda kwĩyaria amarekanĩrĩrie na jeshi. Wamalwa hĩndĩ ĩyo nĩguo arahithũranĩtie na koiga njagiri cia gwĩka maũndũ ma naĩ na maũndũ moru atĩ nĩ irareketio nĩgetha maandamano magithio kĩene, na aroigaga maũndũ marenda gũkorwo magĩthũkana nĩgetha borithi na hihi ona jeshi mone rĩingĩrĩro. Fred Matiang'i onake nĩ ũngĩ ũrarutĩte ndũmĩrĩri ya gũkĩrĩra ũhũthĩri wa rithathi ici ciĩtagwo live rithathi cia biũ iria irahũthĩrĩtwo nĩ borithi. Tũrĩ o hau. MPs mũthenya wa ira aingĩ matinageria gũthiĩ mbunge nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra marakara ma Gen Z. Nĩ ũkũririkana aya nĩ monirio nganga mbute ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru na macokire kũhonokio nĩ kagũrũ thara na maũndũ magagĩcoka kuoneka no marecokerete wega mũthenya wa ira, na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmĩte MPs aingĩ maikare nja na maikare macũthĩrĩirie me haraya. Barabara ya gũthiĩ mbunge nĩ bara ĩmwe ya iria irigĩtwo na thĩgĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo Tũnyũi. Gũkũ no kuo Mũkũmeni aracerete mathaa ma kĩroko ararĩ barabara ĩrĩa ya mbunge na Mũkũmeni aracerete barabara ĩno ya mbunge akĩgeria kuonania atĩ maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Mũthenya wa ira mbunge kũratuĩka gũtirĩ ũndũ wĩke nĩ ũrathire na mbere, kũrarĩ na motion 6 iria irarĩ itemanio, no arĩa mararĩ macitemanie gũtirĩ ona ũmwe ũrarĩ mbunge ĩyo, koguo maũndũ macio maracoka gũtuĩka nĩ mathata. Thaa ithano igĩkinya nĩguo gĩikaro kĩa mbunge kĩnacokire gũtharara biũ na speaker ũrĩa ũrarĩ gĩtĩ-inĩ wĩtagwo David Ochieng aroiga gĩikaro gĩu no gĩcokire gũtuĩka nĩ gĩatĩrĩrio. Cikaro cia kamĩtĩ cia mbunge, kamĩtĩ ya gĩthomo, ũndũ na kamĩtĩ ya mining onacio nĩ irarĩithie na mbere mũthenya wa ira itinathiĩ tondũ members matinonekana handũ. MPs anyinyi arĩa mararĩ mbunge nĩ maronecokire kuonekana macũacũĩte haraka magereire mũthongorima. Ũyũ nĩ mũthongorima wa ciringi mirioni 150 ũrĩa menjeirwo hĩndĩ ĩrĩa marenda kwĩhitha. Gũtirĩ MP ũngĩrageririe kumĩra kĩhingo-inĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ MPs marathiĩte mbunge metĩkĩtie atĩ rita rĩrĩ Gen Zs no kanua mararĩ nako, nĩ maretĩkĩtie atĩ MPs matingĩhota gwĩka maandamano ta marĩa mekĩkĩte mwaka mũthiru. No gwathianga mbunge nĩ kũratuĩka nĩ ĩraheirwo mũkana
wa kiugitiri na MPs ne mareritwo moime bunge yo ihenya o to uria kungihoteka ndumiriri ni rakinyite na MPs makerwo moime bunge ihenya uria kungihoteka na nikyo kuratwika MPs maroimite ihenya magerire muthongorima wao ayo ririkane MPs aria makoretwo makiaria na wihuri wa githuri MPs makoretwo makiingira nenda-ini kurumana ne MPs makoretwo makiuga ati o matingi makione kindu makoretwo makiuga matingi gura guoya amwe ne moikaine gukorwo na kanua muno ga kurutanira mikana no muthenya wa ira mero ti kwega marathiete tanyaga ihire mitongo iri gatagati ka maguru matengerete metharite gwikinya thaa ta cia meraho ngathiti ino rega gutire MP o nomwe urari bunge maundu maracokere guthuka gicigo-ini giki tondu Gen Z marathiete nginya barabara ino ya guthie bunge na ingi ni marageragia kuruga nyambo ici cia thigenge ino ya tunyu ici iraigitwo na barabara ciothe cia guthie bunge ngathiti ino raiga cirarangiritwo na igaitwo GSUs matangitarika na helicopters nacio ni irarugite iguru gukorwo ikirora maundu ria maikaire Gen Z angi nao kwatuka nao ni marageretie gukorwo makiingira bunge towers na maracoka kugia na bara ndito na borithi hinde-ini riu kiama wakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ gĩthitangĩte thirikari gĩkĩenda mũndũ ũretwo Ndiang'ui Kinyagia akorwo akĩrekererio Ndiang'ui arutirwo gwake nyũmba kũrĩa mwena wake no nĩ borithi na agĩcoka gũthio nake nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ndiang'ui ndoĩkaine kũrĩa athire Ndiang'ui nĩ broga gũtuĩkaga atĩ nĩ arutĩte timetable ya maandamano ma mũthenya wa ira Ndiang'ui anyitirwo mĩgwate nĩ abithaa matarĩ na uniform na kũratuĩka aya nĩ abithaa marĩ na namba kana ngari ciarĩ na namba ihithanĩtio agĩrĩtwo gwake kĩno nĩ ngari itanyihiire ithathatũ kũratuĩka ngari ici ciarĩ 10 na anyitirwo kana akĩrutwo gwake kũrĩ Juni 21 ndarĩ akinyio igoti-inĩ ndarĩ athitangwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ LSK nĩ mathiĩte igoti-inĩ makiuga mũndũ ũyũ no nginya akorwo akĩrekererio nja wa Nyairobi tondu toguo ndoiga maandamano nĩ marathire na mbere kũndũ gũtiganĩte na ngathĩti ĩno raiga ona nja wa Nyairobi maandamano maya manarĩ marũrũ mũno kũrĩa mwena wa Matu andũ erĩ nĩ marathirwo na maracoka kũragwo nĩ borithi na angĩ atandatũ maragĩa na nguraro njũru mũno cia rithathi hĩndĩ ya mbara nditũ cia arũrũngani na borithi nĩ kũratuĩka atĩ Gen Z aya moragĩtwo mararĩ gĩkundi-inĩ kĩa arũrũngani arĩa kũratuĩka atĩ marageragia gũkorwo makĩingĩra borithi ya Matu borithi nĩ kũratuĩka nĩho maracokire kũhũrĩrĩria marithathi kiundutho na nĩ kũratuĩka arĩa mena nguraro cia rithathi nĩ waingĩ no aya ndagweta atandatũ nĩ andũ mehatĩka-inĩ nene mũno aerĩ nao maracokire gũkua hau Machakos Town gũkũ kũratindĩra wagagu na biacara nyingĩ iratindĩrĩire hinge nginya gwaikio tear gas andũ kũratuĩka matiretigĩra na borithi gũkũ marambĩrĩria kũhũrĩrĩria marithathi marahũthagĩra rithathi cia biũ mwena wa Machakos nĩ kũngĩ kũracokire gwakana mũno barabara cia bata ta barabara ya kuma Machakos gũthiĩ Kitui na barabara ya gũthiĩ Wote ici ciothe nĩ barabara irarĩ hinge na irahingĩtwo na mahiga na mataĩri marĩa maramundĩtio mwaki kũrĩa Nyandarua mũndũ ũmwe nake gũkũ nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo Moro mwanake ũngĩ nake mwĩthĩ onake no aracokire kũrathwo na aroragwo mwanake ũyũ wa Nyandarua ũroragĩtwo no wa mĩaka 21 ararathĩtwo na ararathirwo nĩ mũborithi na haha nĩho andũ maracokire kũng'ũrĩka mũno na andũ maracoka gũthiĩ nginya borithi ya Olkarau na nĩ kũratuĩka borithi ya Olkarau nĩ ĩracokire gũcinwo mwanake ũyũ arahũrĩtwo rithathi ya gĩthũri na arahũrĩtwo nĩ mũborithi ũrarĩ hakuhĩ nake na ndararĩ na matharaita na gĩkĩ nĩkĩo kĩrarakarĩtie andũ Nyahururu nĩ kũratuĩka andũ angĩ erĩ nao nĩ mararathirwo na andũ aya matirĩ handũ hega Naroko andũ atatũ nĩ marathĩtwo Moro kũratuĩka mwanake ũroragirwo nĩ mwanake wa mĩaka 17 onake wa Moro nĩ mwanake ũrarĩ hamwe na andũ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ gũtirĩ ũndũ mũnene arekaga nĩ kũratuĩka gũtirarĩ na gĩtũmi gĩa kũratha mwanake ũyũ na gũcoka kũmũraga Kiambu County gũkũ kũndũ kũingĩ kũratindire mbara mĩhang'o yothe barabara-inĩ ya Thika Super Highway nĩ ĩrarũgamĩte ceni anake ethĩ na airĩtu maiyũrĩte barabara ĩno kũratuĩka amwe maroimĩte Thika kana mwena wa Thika mokĩte gũkũ Nyairobi Thika town nĩkuo kwene kũratindire mbara Juja nakuo kũratindire mbara andũ nginya makĩgeria kũingĩra borithi ya Juja gũtirĩ wĩra ũrarutĩkire Juja gũtirĩ wĩra ũrarutirwo Thika na Ruiru na supermarket na Vegi nĩ kũracoka gũtuĩka nĩ irahingĩtwo na gũtuĩka kwĩna riboti cia atĩ kũndũ kũmwe nĩ ũracokire gũtuĩka nĩ kwaborwo gũkũ rwĩmbo rũrĩa rũrainagwo no rwĩmbo rwa one time Kikuyu gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩ kũũru biũ na ndeto nĩ ũrauga atĩ andũ atatũ nĩ mararathirwo gũkũ Kikuyu wabici cia sub county na bande ĩmwe ya igoti rĩa Gĩkũyũ nĩ iracokire gũcinwo Kikuyu borithi nĩ maratoretio biũ na nĩ kũratuĩka arũrũngani kuma Zambezi na Limuru othe kũratuĩka maratũnganĩte kũrĩa mwena wa Kikuyu mena mbũgĩ cia mbara na maracoka kwambĩka mbara nene mũno maracoka nginya gũcina wabici cia gĩthirikari Southern bypass herori ĩrakuĩte tĩri nayo nĩ ĩranyitĩtwo na ĩkahingithio barabara na mĩaki ĩgaikio barabara-inĩ busy ya Nairobi gũthiĩ mwena wa Naikuru Kiambu County ngathĩti ĩno rĩga kũndũ kũingĩ gũtirĩ wĩra ũrathire na mbere kũrĩa mwena wa Uasin Gishu
muno mwena wa Eldoret ona kwa biashara iratindire ihingitwo kundu ta Kericho kuratwika kihuil baru gikoragwo gicuritio kihakitwo marangi ma UDA ni kiraharaganirio barabara-ini na muingi uracoka kunyita bara ya Kericho guthie Naikuru na uyu ni muingi urathirwo kiinaga rwimbo rwa Ruto must go makiugaga President William Ruto ni ekunina bururi wa Kenya ni undu wa utongoria muru he mundu uretwo Kirui Kimutai ni aroigaga President ni ekite undu ni undu wa gwitikiria maundu ma njuragano no uyu ni mundu uroigaga no nginya athie na mbere na mirurungano mwena wa Nanyuki guku kuratindire bara na ni kuratwika kwedukaire iro kure mwena wa Nanyuki Murang'a guku ni kungi kuratindire bara Murang'a bara irabetie mathaa ma rucine o nginya mathaa ma utuko Bungoma na Kakamega andu ta 50 ni maranyitirwo na maandamano guku marari maruru muno kure mwena wa Nyeri kurari kurufio ni kuratwika andu matanyihiri atatu ni manathitwo kure mwena wa Kisumu Vihiga na Siaya guku ni kuratwika kurari na thayo no ni kuri andu anyinyi marageretie maandamano aya maracoka mararekaniririo na mikora goons maracoka maraigatithio no biashara ona cio guku Kisumu itirari njega nyingi ni biashara irahingitwo na ngari cia guthie sana cia gukua andu cia ukui wa muingi nyingi itirari thiteji Kakamega thaa ithatu irari ghost town kundu guothe kurari kuhinga maundu macio mothe ni maundu maratajwo ni gatheti rucine rugathore mutambo ni turacokereria na ririkane ngombo ya mshwari ni ndoiga riu ni ongereirwo no korwo gikomberwo nginyagia ciringi 250 wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwitikagiria uke na wakiri waku na garurikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000 tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 origi 0708 000 Top Care Lands, your trusted home for maguta ma Shell Fuel Save riu mathondeketwo na mubango mweru na wa kiriu magateremio na njira njega makiria gutigirira ati ni urathie kilomita 15 makiria o hari itangi kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ni thaa imwe na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni bengi ya I&M Bank marakwira riu ati kuiga muthithu ni kuhuthitio I&M Bank ni marakwira uhingure Fikisha Goals account iraguteithia gukuria mbeca ciaku o ciringi na ihinda riayo na ikegera na 8% interest ambiriria kuiga muthithu umuthi kugerera OTG app I&M Bank ni sare haya tuthie mohoro ma thaa imwe na tutanakinya metha-ini itu ya